Ishera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithathatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Pope Francis ambĩte gũcera bũrũri-inĩ wa DRC ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũrĩ na namba ĩrĩa nene mũno ya etĩkia a kanitha wa Gathoreki gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika, kũrĩa agũikara nginyagia wagatano kiumia gĩkĩ, thutha ũrĩa agacera bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro, kũrĩa akarĩkĩrĩria icera rĩake tarĩki 5 mweri ũyũ. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa DRC, Pope Francis wa ũkũrũ wa mĩaka 86 atongoretie igongona rĩa mitha kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ndolo, kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kinshasa, kũrĩa etĩkia makĩria ma mirioni 1 mekinyĩtie magĩtongorio nĩ President wa Felix Tshisekedi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mitheno, Pope nĩorĩtie andũ maige thĩ matharaita mao na metĩkĩre gũtambia thayũ, kũrĩa oho erĩte etĩkia atĩ o ta ũrĩa Jesu ohanagĩra, onao mahĩmbirie roho wa kuohanĩra mahĩtia na gũteanĩria ũndũire ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara. Thutha wa igongona rĩa mitha, Pope athire gũcemania na amwe a andũ arĩa mĩtũrĩre yao ĩthararĩtio nĩ mbara mwena wa ithũĩro rĩa Kongo, kũrĩa oho acemanĩtie na arũgamĩrĩri a ikundi iria iheanaga ũteithio. Rĩrĩ nĩ icera rĩa mbere rĩa mũtongoria wa kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ wa DRC kuma mwaka wa 1985, kũrĩa icera rĩrĩ rĩa Pope rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtambia na kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ ma DRC na Sudan ya mũhuro, marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa mbara na njũkanĩrĩro kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.